Mũtumia anjĩrire atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa kuma kũ mathĩna-inĩ. Niĩ nĩrĩo nda Kĩigua ihinda rĩaku rĩa gũcomoka mathĩna nĩ rĩakinya. Rĩakinya, nĩ rĩakinya. Rĩu anjĩra nĩ niĩ ndĩrendaga mũirĩtu wa wĩra, rĩu tũrĩthiĩ nawe, twathiĩ nawe ngwandĩke, ndakwandĩka ĩ, nĩ ũgwacoka ũke ũcoke cukuru kana ona nakũu thiĩte gũkwandĩka kwĩna cukuru, wandutĩra wĩra wega ĩ, niĩ nĩ ngagũtwara kũ? Cukuru ta mwana wakwa. Niĩ ndabanga nguo ndaruta Hĩndĩ ĩyo mami nĩ ũkũmahũrĩra ũmere gũkũ kĩama nĩ kĩringĩkire, hena mũndũ ũkire wa kũndeithia. Aca. Matirĩ thimũ? Ndirĩ na thimũ tondũ thaa ici rĩu tĩ gũthoma tũrathoma, tũtirĩ na thimũ. Rĩu nĩ mwaima Tharaka Nithi na nĩ mwakinya Nairobi. Egũgũtwara kũ? Final destination yarĩ kũ? Harĩa ndatwarirwo ĩ, Egũgũtwara kũ? Antwarire nyũmba ĩno, nyũmba niĩ nkiuga arĩa marĩ ncera ĩ nĩ taguo maikaraga. Tika ndanathiĩ njera, no hau ndatwarirwo nĩ tao, tondũ arĩa ndathire anjiga ũguo, anjĩrire rũcinĩ kĩroko ĩ nĩ ngoka gũkuoya ngũtware we wĩra. Ndatwarirwo nyũmba nĩ bed sitter, ĩna kĩoro, ĩna kila kĩndũ. Ndenda gũcamũkia maĩ ngacamũkia ma kũnyua kũu, no kũinga nyũmba maingire na nja, ndũngĩingũra na thĩinĩ ume kana ũingĩre na kandirica karĩa karĩ ho. Nĩ ka tũrĩa twa harĩa igũrũ twa njera. Yeah. Ndũngĩta mũndũ na ndũngĩmenya wĩkũ. Rĩu niĩ no mũthuri wa mbere nĩ okire. Rĩu nĩ mũthuri waingĩra nyũmba. Nĩ mũthuri waingĩra nyũmba na ndagĩa na kĩmako mũno na ndarigwo hai kwani Agĩra kĩ? Nĩ mũthuri ũrarĩ ũke anjoye antware wĩra, agĩra kĩ? Oka anjia kũnjarĩria, anjarĩria, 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 mũico akomire naniĩ rĩa mbere. It was very painful. Agĩkoma naniĩ, agĩcoka akiuma agĩthiĩ, tondũ arĩ the first, nĩ warĩ wa first kũnyingĩra. Rĩu ũrĩa anjĩkire ĩ, rĩrĩa aingĩrire, rĩrĩa anjirie kũnyingĩra ĩ, namenye rĩu kwĩna ũrĩa manyitaga mũndũ kiria wa no, tondũ ntamenyaga kana nja kwĩna andũ kana kwĩna nyũmba ciĩngĩ, rĩu ntamenyaga. Rĩu nĩ kũnyita anyitire ũguo, eka ũrĩa agwĩka na akĩnanjĩra na akĩnauma akĩnathiĩ na ainga na nini. Niĩ ndatigirwo hau ngĩmburindaga tondũ it was my first time. Ũyũ nĩ wekora thĩinĩ wa ũndũ mwerũ ũtarabangĩte, na ũyũ nĩ akomire nawe, ũyũ wa gũka kĩroko kĩroko the same same day rĩ, hena mũndũ ũngĩ ũgũka mũthenya ũcio? Nĩ agũka the following day, ũcio okire rĩu after. Gwakĩa. Gwakĩa. Thaa cigana? Reke njuge nĩ thaa nĩ mchana hapo tu. Najua sikuwa na saa, saa singejua ilikuwa. Akĩhingũra nake ũkĩigua hingũra. Akĩhingũra na agĩũka na akĩingĩra na agĩka onake ũrĩa ekire, na ndarĩ ona ũrũrũ o ũrĩa wa ũtukũ, na nkĩmwĩra atĩrĩ, ndaigua ndĩ very painful tondũ ndĩrokĩte wĩra na rĩu maũndũ marĩa ndona ngĩkĩrwo ĩ nĩ maũndũ mo moru. Anjĩra, "Mama, ti moru, kama ni wewe ume choose kufanya hii kazi, sisi tuko juu yako." Mũtumia ũyũ nĩ egũka mũthenya ũyũ wa mbere hihi? Aca, ana ndaumire kũu o mũthenya ũcio tu okire kũnjoya, ũcio tu. Thikũ ya kerĩ guokire andũ igana? Reke njuge ntukũ cia mbere mokire ũmwe ũmwe, no ndaikaikara mokaga mũthenya ũtukũ yani it was like ni kama ndawa vile unakunywa sa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa after sasa sijui ama walijua nilizoea ama ni kama yani it was nilizoea, sasa wakaanza kukuja bila hata kuogopa. Rĩu mweri wa mbere nĩ wathira, Kendi. Mweri wa mbere wathira rĩ, mweri wa kerĩ nĩ ũkũingĩra? Wa kerĩ, wa kathatũ, Karanja nao kĩtũngaga. Na wa kerĩ ũrakoma na arũme o mũthenya ũmwe? Mũthenya. Rũcinĩ na ũrĩa ũngĩ hwainĩ? O mũthenya, o mũthenya. Kaĩ gũtarĩ hĩndĩ wonaga periods? Niĩ ndakinyĩtie. Wakomirwo nawe nĩ nginya ihinda ta rĩigana atĩa? 2 years. Nĩũrona mũndũ Mahũthagĩra mũrũme CD? Amwe nĩ mahũthagĩra na mangĩ matahũthagĩra, na ũgakora mũndũ mũrũme oka ahana mũromo, mũcũnũko wa mũromo, na aroka nginya we agagũikia mũromo waku kĩrĩ mũromo wake. Yani rĩu by the way niĩ nĩ Ngai, tondũ ndaumĩte kũu nginya ndĩna mũcũnũko mũingĩ mũno, nĩ kuona ndahonire, Karanja, tondũ okaga magoka. Makanjia kũ Gwĩka atĩa? Makanjĩkĩra mũromo indo nginya icio ciao. O maragĩkĩra kĩga gĩake gĩa thiri ũgekĩrwo kanua. Ũmonge. That's the conversation. Okay, ũrĩa wokire bado watũma njigue ruo rũingĩ nĩ mũthuri warĩ hau, okire tondũ arĩ mũnene biũ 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 biũ, mwĩrĩ wake warĩ mũnene biũ. Rĩu rĩrĩa okire na gũkũ thĩ aremwo biũ kũingĩria ĩ, na ahĩtũkĩrĩte andũ acio othe aremwo nĩ nginya kũingĩrana naniĩ, anjĩrire njigũrũke nginya mũro nini nginya magũrũ-inĩ make gatagatĩ. Ũcio rĩu nake Ũmuonge. Ya, anjĩkĩrire nginya gũkũ, ndanjia kũruta kĩmũhũhũ gĩkaumagĩra nginya gũkũ tondũ ndĩrona nginya handũ ha kũrutĩra nini mĩruke, nĩũrona i rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire ma nĩ ndateceka biũ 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 biũ, niĩ no kũmũrũma ndamũrũmire, ndamũrũmire wega niĩ. Hĩndĩ wĩikĩtio kĩga kĩga gĩake kanua ũkĩrũma. Rĩu kĩremwo nĩ nginya rĩrĩa ndauga rĩu ah, Kama ni mbaya, ni mbaya. Mbaya kama ni kukufa sasa, hebu nikufe. Wazazi wangu watasahau walikuwa na mimi waishi wakinitafuta kama wale wanatafutangwa. So mi nikamuuma huyo mtu, alinichapa karibu aniue. Mi hata maybe huyo mtu adhani aliniacha nikiwa uhai, hata kama ako uhai saa hii anasemanga kuna maybe anasemanga kuna Aya, warũmire mtu wĩrutĩire? niliua. Yeah, ndĩrutĩire ntiwe athire thibitarĩ rĩ Akiuga mbu. Akĩhũra, ahũrire nginya atigire hau nkĩmburindaga na mapua na kila kũndũ. We Sam, no ũgĩthiĩ weekend nĩ waiguĩte rũgano rwake? Ĩĩ, nĩ to rũgano ndaiguĩte to nĩruo ndambire gũthikĩrĩria rwa mbere. Rĩu ndathikĩrĩria rũgano ndagĩkwĩra twambirie kwaria nake. Rĩu tũkĩaria nake niĩ ona mind yakwa ndieciragia handũ tũgacemania, by the way, tondũ niĩ ndarĩ Kisumu, extreme farthest Kisumu, Maseno, ĩndũ Maseno ĩkoragwo We makĩria warĩ university hĩndĩ ĩyo? Ndĩ university hĩndĩ ĩyo, na ngwĩciria ndarĩ kĩndũ third year ũguo, mũhaka-inĩ wa Kisumu na Vihiga. Rĩu niĩ ndieciragia he ũndũ ũgoka njũke Nairobi tondũ mũciĩ nĩ Naikuru. Rĩu ndaumaga cukuru ngathiĩ Naikuru, ndauma cukuru ngathiĩ Naikuru. Rĩu ithuĩ tũkĩaria nake rĩ, niĩ mind-inĩ yakwa na bado ndarĩ mũhonoku, ndarĩ mũndũ wa kanitha. Rĩu niĩ ndiakoragwo na maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ ndamenyaga ũyũ nĩ ta my sister, twacemania nake online rĩu nĩ twaragie, ngamũmĩrĩria tondũ ndaigua nĩ mũndũ ena mathĩna maingĩ, nĩ anjĩre Nairobi ndarĩ wĩra, nĩ athiaga thibitarĩ Kiambu, nĩ wanyita, nĩ mũndũ bado no arĩ under treatment. Rĩu nĩkĩo waigua ndamũhe counseling ĩmwe akanjĩra rĩu nĩ ũnjarĩirie mũno ĩ, na ndĩ mũhũtu. Ngamwĩra nĩkĩo ũtararĩa nĩ mbia itarĩ, ti atĩ nĩ appetite. Rĩu ngamũikĩria kĩrĩa ndĩnakĩo ona akorwo ndakorwo na mathĩna tondũ ndethomithagia na matatũ no nda save kĩndũ. Ngamwĩra ona ndĩna 200 haha, reke ngũgaĩre 100 ũgũre onakorwo nĩ iria na matunda, na niĩ ndigwo na rĩmwe nĩrĩo ngũrĩa supper tondũ nĩ maica ma campus ũrĩa makoragwo.